Gĩkeno gĩakwa mwĩrori wa Kameme TV gũtũngana nawe mwaka wa 2019. Happy New Year. Ngaikena mũno mũno gũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga ĩrĩa ũkoretwo ũthiĩte na mbere na ũkĩmĩnyitĩra na njĩra ya mwanya mwanya mũno makĩria, na ngakĩhoka atĩ mwaka nĩ ũkwambĩrĩirie wega. Niĩ rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kefas, nĩ ndacokereria na tũrĩa twakĩrĩkanĩire atĩ twakĩrĩkia kuma na harĩa live ĩrĩa tũrakĩrĩ nayo nĩ tũgũgĩcoka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩaka mĩciĩ. Na nĩ gĩkeno gĩakwa mũno gũkorwo ngĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cia congratulations, andũ magĩkĩnjĩra tabarĩra ya kwĩbanga no ĩrakĩmatwara wega, na ngatho cia mwanya mũno na kũrĩ mũruna wakwa wa hakuhĩ mũno gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja, mwanake mwĩkeneri mũno, na ngakĩona andũ maroka kwĩbanga makegĩra andũ, na ngagĩcokia ngatho mũno kũrĩ we Karanja nĩ tondũ wa ũrĩa ũkoretwo ũnyitĩrĩire na njĩra ya mwanya. Andũ aingĩ mũno makanjĩra atĩ mĩtheko na gĩkeno kĩingĩ mũno mũkoretwo nakĩo nĩ ĩtũmĩte tabarĩra ya kwĩbanga ĩkorwo ĩrĩ njega. Na rĩu nĩndagĩcokereria naniĩ nĩgetha ndĩkĩoerere kumanagia na hau tũthiĩ na mbere wega. Atarani aitũ arĩa tũkoretwo nao na njĩra ya ũgĩ mũnene mũno na kũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ, a Bishop Harrison na ndagĩtarĩ Kĩbico, Catherine wa Karira wa Mũnga, Pastor Jane, Pastor Julius Manyari, aingĩ mũno na nginya Beatrice, ngakĩmũ salute mũno nĩ tondũ wa gũgĩkorwo mũkĩigĩte mĩciĩ ĩkĩrĩ mĩega mũno na gũgĩtigĩrĩra andũ aitũ nĩ maragĩkena. Na nĩ ndagĩcokeria nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gwĩbanga. Ngwenda gũkwĩra atĩ mwaka wa 2019 ũgĩkorwo wĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ tũkoragwo na mĩciĩ ngoro-inĩ, na ngĩkwĩra Kameme TV nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ kũrĩa ngemi ciumaga atĩ nĩ ĩragĩikara wega. Na thĩinĩ wa studio na ndĩkĩrĩ na ageni a mwanya mũno, ndĩna ndagĩtarĩ Kĩbico. Ndagĩtarĩ, ũhoro waku? Nĩ ndĩ mwega mũno, mwaka mwerũ. Yes. Thengiũ nĩ gũgĩkuona thutha wa gũkĩrehe rũrĩrĩ mũhuro wa riũa, so congratulations. Yes. Na njokie ngatho nĩ gũkĩnyita ũgeni na gũgĩtũma ũmũthĩ tũgĩkuhanĩrĩrie na my sister na my brother. Ndĩmuonagĩrwo TV-inĩ kana rĩmwe tũkoranĩra harĩa magongona-inĩ. Na ndĩracokia ngatho nĩ gũkorwo na nĩ ahunjirie sermon njega mũno, ndiũĩ kana nĩwakĩonire, ĩrĩa erire andũ igũrũ nĩ kũraihu we. Gũtirĩ. Ndacokia ngatho nĩ gũkĩnjĩta kwĩbanga show na andũ makĩharĩ twarie maũndũ megiĩ mbia na ũhoro wa gũkĩbanga tondũ mũtũrĩre nĩ Mwaka ũkũbatara nĩ mwerũ mũno ũyũ. Mwaka nĩ mwerũ na nĩ wekaga mũno. Njambe ngũcokerie ngatho cia mwanya, Mũthoni wa Keva, nĩ tondũ January nĩ wabataire andũ kwĩbanga ũhoro tau December, amwe matinatwara atumia ao na athuri ao holiday. Ũndũ ũcio ũndakaragia kinya mahũri. Ngai akũheire mĩeri 12, wambirie kwĩbanga kuma January kinya December, ũhoro wa gũtwaragĩra aciari aku ciana ciaku matuire muciamu tũtige. Nĩguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo twĩ namo na njĩra nguhĩ mwĩroreri akwa agĩkĩharĩria. Nĩ njũĩ ndwendaga gũtigwo na hena ũhoro wa andũ planning. Na ndĩkĩrĩ na Catherine wa Karira na Catherine Karira. Eh, Catherine Catherine, Karira. ndakuonire tabarĩra-inĩ ya kwĩbanga ĩmwe haha, ngĩigua wega mũno, ngĩkena mũno, so na ngĩkiuga mũthenya ũmwe nani nĩ ngũkĩenda ũke nĩgetha tũkĩarĩrie atumia, na mũno mũno nĩ njũĩ nĩ wendete ciana mũno. Watũgeithia nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere wega. Mwĩrori wa Kameme TV, ndakũgeithia, happy new year. Njĩtagwo Catherine wa Karira, ndĩ mũtarani, nĩ thiaga makanitha-inĩ na macukuru, na ciana ciugaga ndĩmeraga usipeane. Niĩ Mũthoni njĩraga ciana sex ti emergency na gũtirĩ mũndũ agakua nĩ kwaga sex. Oh my. Na nĩ wega tũmenye atĩ ta rĩu ciana cigĩka KCP na KCSE, ciana nyingĩ mũno ciarĩ na mahu. Niĩ ndĩ Mũkĩrĩnyaga, tugaga mabu, ciarĩ na mabu. Na reke njuge atĩ twana tũu tũthondekagwo thaa ici, gatithondekagwo mweri wa 11 gaciarwo hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ wega twĩbange tũkĩbangaga ciana citũ, tũkĩmeraga atĩrĩrĩ, handũ harĩa hatirĩ hakiri na gũtirĩ hĩndĩ hagakwĩra ndũgeke ũguo, koguo nĩwe ũgwĩcuma nĩgetha ũkinyanĩre. Ũhoro ũcio ndũthiraga. Nĩmo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkĩmarĩrĩrie. Nĩguo. Ndĩna Bishop, na Bishop nĩ akoretwo na kwĩbanga na njĩra nene mũno. Bishop, andũ nĩ makoretwo magĩkĩnjĩra atĩ mwĩnao ĩkoretwo ĩrĩ sawa. Na Ngai kwamũkĩra rĩngĩ nĩgetha tũkĩoerere harĩa twagĩtigaire. Ona niĩ ndatigĩire hĩndĩ ĩrĩa Bishop arĩtie ciugo, Bishop nĩ ahitĩte mũno gĩtiribũ kĩu, ona gwatuĩka Bishop akoretwo arĩ o mũhari-inĩ wa mbere kwaria maũndũ makĩrĩ na ũngĩ mũno. Bishop, karibu sana, nĩ ndakena mũno nĩ gũgĩkuona na ngakĩhoka CFF nĩ kwega. Nĩ wega, CFF nĩ kwega, nĩkuo ndatinda ũmũthĩ. Na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ gũgĩkuona. Na nĩ ndĩrona nĩ ũragĩrire kũrĩ mbere na nĩ njũĩ rĩu nĩ ũkũruta wĩra mwega mũno. Ningĩ andũ matikakĩone harĩ ũndũ ũngĩhinyara andũ mecirie kũhika rĩ nĩ kwambĩrĩria thĩna. Nĩ tũgĩe na andũ maigana ũna megũtũma kuoneke kũhika nĩ kĩndũ kĩega na kũhikania nĩ Airĩtu aitũ kĩndũ kĩega. merirĩrie. Ĩĩ, koguo rĩu ngũgeithia mwĩroreri na ndĩmwĩre nĩ ndoka gũkũ ndĩ tayari ningĩ twaranĩrie. Na kĩrĩa gĩtũmaga twaranĩrie haha kwĩbanga nĩ tondũ andũ aingĩ mũraigua makĩona mathĩna na angĩ makĩyũraga na angĩ makĩũraga andũ rĩ, korwo nĩ monire mũndũ wa kwaranĩria nake, hihi matingĩekire maũndũ macio. Matingĩakinyire Mũndũ hau. angĩhingĩra arĩ wiki rĩ, eciragia ageciria agakinya mũico akona njĩra ya kuma ũhoro-inĩ ũyũ nĩ ngue, no angĩgĩa na mũndũ mekwaranĩria. Na nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo arũme nĩ makuĩte mũno kũrĩ atumia. Ta rĩu kwĩyũraga, kwĩyũraga nĩ ũndũ wa mĩciĩ kũragana. Tondũ nao atumia nĩ moĩ kuoya thimũ. Niĩ kaĩ mũthuri ũyũ atangire waku nĩ gwĩkaga rĩu ũkona rĩu o nĩ maramenya. No rĩu mũndũrũme agiagwo akiraga o wiki ũguo, anyua kamũcuba kana anyua kĩ kana eka atĩa, agakira arĩ wiki, ũkaigua rĩmwe neyũraga. Rĩu ingĩũnga andũ mwĩtĩkĩre twaranĩrie, twaranĩrie na mũtũrie ciũria rĩrĩa twĩ haha tondũ tũrĩ aingĩ, nĩgetha tũmũcokerie tũmũteithie. Nĩguo. Na nĩ wega Bishop rĩu gũkĩmera ũguo nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndũĩ nĩ mwaka ũrakĩambĩrĩria. Na tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ Kĩbico haha nĩ njũĩ maũndũ ma mbeca mothe megũkorwo me tiki. Na ngakĩona nake twĩ na Catherine Karira haha maũndũ ma atumia na twana na kũikara mĩciĩ-inĩ megũkorwo me tiki. Bishop nake arika kwarĩria athuri na mĩciĩ maũndũ mothe megũkorwo me sawa. No mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa kwĩbanga. Ndũĩ mwaka ũkĩrĩ mwerũ. Na hĩndĩ ciothe ona ta kũrĩa Bishop rĩrĩa mwĩna kesha ya 31st, ona ta kũrĩa gwitũ CCI ĩrĩa twĩna kesha ya 31st, andũ maihũraga kanitha ũguo magĩũka kũhoya makĩrora rĩrĩ mwaka wao wakorwo ũhana atĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ akoragwo akĩĩrira. Andũ magekora mahĩtia-inĩ mamwe marecokera marecokera. Tũkĩrĩ haha nĩgetha twanjie gũbangĩra kana kwarĩra gĩũthi. Tumenye atĩrĩrĩ andũ mahĩtagĩria ha kana nĩgetha maũndũ maikare wega na andũ matige kwĩyũraga ũguo Bishop ũragweta nĩ ha tũgũthondekerera nĩgetha twambĩrĩrie rĩu tũgĩkinya Dithemba gũgakorwo na karũgano kangĩ. Na ngwambĩrĩria haha Bishop ũrĩ harĩ we nĩgetha ũgĩtue tondũ nĩ ũkeragĩrio nĩ andũ aingĩ magĩkwĩra haha nĩho ndionaga ta ndahĩtirie kana andũ mahĩtagĩria ha hĩndĩ ya mwaka ũrambĩrĩria. Ũndũ ũmwe ũtũmaga andũ mahĩtie mwaka ũkĩambĩrĩria rĩ nĩ kwaga kũmenya ũbata wa mwaka ũkĩambĩrĩria. Andũ meciragia no andũ maugaga mwaka ũrambĩrĩria, no ona kĩbibilia rĩ mwaka ũkĩambĩrĩria nĩrĩo thĩ ĩno yahũire maĩ hĩndĩ ya Nuhu. Kwandĩkĩtwo atĩ mweri wa mbere mũthenya wa mbere wa kwambĩrĩria mwaka nĩguo maĩ mahũire. Na gũgathiĩ na mbere gũkagwetwo kũndũ kũingĩ ona Ngai nĩ aragĩria andũ kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Ta mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli arĩrĩirio nĩ Ngai kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Jeremia nake augĩte kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩrĩo Ngai augire nĩ ekũrĩha mathirĩ mothe ma Isiraeli. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahĩtie kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ kwambĩrĩria kũingĩra ikeno-inĩ kana kũ expect maũndũ manene kũrĩ ũhoti wao. Rĩu mwaka ũgacoka wathianga mũndũ agatuĩka disappointed akona ta hatarĩ ũndũ angĩteithĩka. Ũndũ wa kerĩ nĩgetha mwaka wa mũndũ ũkorwo wĩ mwega, mũndũ endaga kwambĩrĩria na family. Aikare thĩ na andũ mahana take tondũ haha Juthubu athire kũrĩa Bethilehemu agatarwo rĩ, na ithuĩ tũinũkaga gwitũ mũciĩ nĩgetha tũgatarwo tũkũnĩke kũrĩ kũndũ tumĩte, tũtiumĩte mĩtĩ-inĩ ũguo. Rĩu twainũka Dithemba rĩ rĩngĩ tũkahĩtania. Rĩu mwaka ndwakĩambĩrĩria ũru. Rĩu wambĩrĩria ũru andũ amwe andũ aingĩ tondũ ona ũngĩkorwo wĩ mũthomu mũno nĩ ũkũrigwo nĩ ũtarani wa kũiguana na andũ. Ũkona wahĩtania na mũndũ ũyũ ũrĩa mũndũ ebangabangaga mũiguane na mũndũ. Ona mwacemania ũkona wainama ũguo wĩ mũthomu nake nĩ mũthomu no mũtirĩ na no mũtirĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ ĩ mũndũ ta ũyũ ndarumire na akĩnuma rĩ mũndũ ambagĩrĩria ha. Rĩu ũkona ona mũtumia wakorwo mũndũ nĩ amwĩrire ũndũ nake mũtumia agĩkira, ũkona mũtumia ũcio mũndũ ndaramenya mũndũ ambagĩrĩria mũtumia ũkirĩte ha nĩgetha akwarĩrie. Na handũ ha rĩu kũmenya harĩa ũkũmwambĩrĩria ũmwarĩrie ũkamwĩkĩra ningĩ marakara rĩu makĩrĩte nginya agakira. Rĩu tũngĩambĩrĩria mwaka na ũiguano, twambĩrĩrie mwaka na kũcaria andũ arĩa tũhĩtanĩtie nao tũmere ndĩ mũndũ. Ta rĩu niĩ njĩragĩria arũme ngamĩra wĩrute kwĩra mũtumia sorry. Ndũgũtuĩka mũtumia wauga sorry. Mũndũ agoragwo arĩ o mũndũ. Mũndũ ĩraga mũtumia atĩrĩrĩ ĩ nĩũĩ nĩ ndĩrakwĩhĩtĩirie tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ nĩ ndĩraririe ndirathire kwaria na ihenya ndĩrakwĩhĩnga. Ũcio mũtumia akaigua ndĩna mũndũrũme haha. No rĩu amwe mauga he ndamwĩra ũguo nĩekũnjikarĩra. Rĩu ekwambĩrĩria hau kũnjatha. Rĩu koguo andũ mangĩambĩrĩria mwaka na ũiguano gũcokia makinya na thutha ũkarora mwaka ũcio ũngĩ rĩ ndahĩtirie ha. Ngwatanĩro yakwa na andũ a mũciĩ rĩ twakinyanĩirie ha. Andũ mona thĩna nĩ ndamateithirie. Kasoro yakwa yagĩrĩire ha nĩ andũ igana ndahĩtĩirie. Nĩguo mũndũ ambagĩrĩria na kũrora na thutha nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Na rĩu mũndũ wothe angĩambĩrĩria mwaka ũguo rĩ kate gwaka mũciĩ mwega na akene. Ũiguano. Na andũ nĩ o indo. Kwĩna andũ mararakaria mũno mũciĩ ndĩrona Facebook andũ makiuga atĩrĩrĩ ũthire mũciĩ na ciringi 1000 No wacoka na marigũ, marigũ ũihũrĩirio Mothe. kĩondo, Ĩĩ. ũgacoka ũkaihũrĩrio indo, yani watwara ngiri, wacoka Watiga na indo kũrĩa. na Wakua ngiri indo cigana? nyingĩ biũ Na kũrĩ ngiri ngiri ithatũ. ĩyo. Rĩngĩ aciari nao kũrĩa rĩu ona ũngĩmuona rĩu arandeheire kĩ. Anyway, rĩu thigũkũ nĩ ĩragĩtigire andũ na maũndũ maingĩ mũno, Bishop, toguo ũraiga koguo andũ rĩu nĩ hĩndĩ magũcaria kũiguana. Karira, nĩ njũĩ atumia makĩrĩ na maũndũ makĩrĩ nao, na ta rĩu ciana nĩ hĩndĩ iragĩcokio cukuru, nĩ hĩndĩ andũ maragĩbanga bana kwĩna mũtumia ũraigua atĩ nĩ tũrakĩhũthĩria mũno kana tũtirĩ, na nĩ ngwaragia na andũ aigana ũna, ũkaigua mũndũ akĩnjĩra atĩ ui, ciana ciakwa ci mũciĩ, ndirĩ na fees ya cukuru. Atumia magateta mũno, athuri maka ũkona athuri ta marehitha mũciĩ. Situation ta ĩyo tũkũmĩ address atĩa tũkĩambĩrĩria mwaka, nĩgetha ningĩ 2020 ĩkĩambĩrĩria, ndũĩ mwaka ũthiraga ta gũbucia? Yes. Reke njoke hanini. Rĩu nĩ hĩndĩ kĩgeranio kĩrekirwo. Koguo kwĩna tũ tũrahĩtũkire na twĩna kwĩna tũ tũtanahĩtũka. Twa 8 tũranyita marks itangĩgweteka, na tũ twa form 4 tũranyita grade itangĩmenyeka. Nĩ njugaga maũndũ matatũ: kana kau karanyitirwo kĩrĩa karanyitire nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Gĩa kerĩ nĩ atĩ kana kau o ũrĩa karanyitire nĩ kana gaku. Gĩa gatatũ nĩ atĩ ona maĩ me gĩko nĩ mahũthĩkaga. Koguo tũtige gũikia ciana na nja, tũciĩrehe, tondũ thĩinĩ wa mwana ũcio nĩ kũrĩ mbegũ ĩrĩa Ngai ekĩrĩte ya gũkinyanĩra. Nake tuge atĩ kũgwa ti mũndũ aikare agwĩte, nĩ gũkĩra na gũthiĩ na njĩra. Koguo mũciari ũrĩa arĩigua akona niĩ gwakwa nĩ ta gũtarĩ kĩndũ, nĩ ngwenda kũmũhe mwĩhoko mwaka ũrĩa mwerũ. Ningĩ tũmenye atĩ Ngai witũ nĩ wa mĩbango, o taguo Bishop oiga. Ngai witũ mũthoni abangaga atĩ ũkuoha nda ũgaikara mĩeri 9 gatarĩ goka nĩgetha wĩbange. Ngai akabanga kana kau gatigũthiĩ form 1 immediately, nĩ atũhe mĩaka 14 nĩgetha gagathiĩ form 1. Na rĩu he mũndũ ũrarigwo ona ngwĩbanga kĩ, o kĩu gĩaku kĩnini nokĩo kwĩbanga. Na akorwo kwĩna kĩndũ ngwenda kwĩra mũtumia na mwana onawe mũthuri, nĩ atĩ mwaka ũyũ tũkĩbanga mũtũrĩre witũ, tũbange nginya ũhoro wakwa na Ngai, tondũ Ngai nĩwe watũmbire na family yumĩte moko-inĩ ma Jehova. Adamu ombo ona ndamenyaga ndarĩ mwongia. Mwongia nĩ mũtumia gĩkĩrĩ nyaga. Ngai atũmire gũke na barĩndi ya huko na harika, na rĩu Adamu akĩona haya. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa kĩhiko kiumanĩte mũno na Ngai. Koguo nĩ tũkwenda kwĩbanga atĩ mũciĩ wakwa ndũngĩrũgama itarĩ mũno na Ngai. Na nĩkĩo Daniel ugĩte atĩrĩrĩ, arĩa moĩ Ngai wao rĩ, nĩ makagĩa na hinya na nĩ mageka maũndũ manene. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndũkeire ona hanini, onakorwo no kĩbaũ kĩu gĩaku ũngĩhota kũigithia, igithia kĩbaũ. Ũririkane Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ũtonga nĩ matigari ma ma nda. Nda. Koguo korwo nĩ ũrabiria last year rĩ, ndũgatinde o hau ugĩte wũiye wũiye wũiye, aca, tondũ by the way mũtũrĩre ndũiguagĩra mũndũ tha. Na kwĩbanga ti option, no nginya twĩbange. Twaga kwĩbanga nĩ tũkũbangwo, nĩ tũkũbangũrwo nĩ ngoma. Koguo mũtumia ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, arũme amwe, atumia rĩmwe maroraga makarigwo, toguo Bishop oiga, akarigwo Ngai mũthuri ũyũ rĩ no mũndũ, mamenya onake mũthuri no mũndũ. Na niĩ nĩ ndĩte Sara wa Abraham mũno, tondũ rĩrĩa Abraham erire oime kwao athiĩ rĩ, Sara nĩ amwĩrire tũthiĩ, na Sara ndamenyete. Rĩu koguo no korwo mũthuri waku nake ndaramenya kũrĩa mũrathiĩ, no Ngai nĩ mwega tondũ ombĩte mũtumia. Njugaga tũkĩrwo mũtumia nĩwe deputy, na deputy no ahote gwĩka ũrĩa boss angĩka. Mũtumia angĩigua akĩrwo nĩwe kĩongo, nĩwe ngingo, na ngingo nĩ ĩgarũraga. Koguo ngwenda kuga mũtumia wĩbange biũ, kana wĩ wa nyeni, kana wĩ wa kwendia, kũrĩa ũrutaga wĩra, kũrĩa guothe ũrutaga wĩra, wĩbange biũ ũkĩmenyaga atĩ rũciũ no tũgakinya, tomorrow will come. Tũtigĩikare tweterere ningĩ ciana ciĩke kĩgeranio tuge gũtirĩ mbeca. Kanini na kanini cioyanagĩra nda. Koguo reke twĩbange tũkĩmenyaga atĩ ũguo nĩ njũĩ Dr. Gĩthiro nĩ ekuga tũmenye atĩrĩrĩ, rũciũ rwitũ rĩ, ciringi noguo ĩgũthiĩ ũkĩrĩte, na ciana nithuĩ twacierehire. Na nĩ gũtirĩ kana kũgira gaciaro, ithuĩ nĩ twatũciarire. Koguo no nginya twĩbange tũkĩmenyaga kana gaka nĩ gakandĩa, nĩ gagathoma. Andũ mebange kana mabangwo. Ĩĩ, Mebange mabange ũrĩu. kana mabangũrwo. Yes. Bwana Kibico, ũtanaingĩra mbeca-inĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩho ũkũingĩra, andĩ akuona wĩharĩirie ũguo kũingĩra mbia-inĩ, mahĩtia marĩa andũ aingĩ mũno mekaga hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũrambĩrĩria rĩ, nĩ marĩkũ rĩu relationship wise, tũtarĩ tũraingĩra mbeca-inĩ, tondũ mbeca? Wa mbere andũ mahĩtanagia mũno December-inĩ December athuri na atumia metanaga sweetheart na dear na darling, tondũ hingo nĩ makoragwo either arĩa makoragwo mebangĩte nĩ mambaga gũthiĩ handũ hangĩ. No harĩ ũndũ ũmwe nĩ mambĩrĩria kumagara kuma kũrĩa maikaraga magathiĩ handũ hangĩ. No ũndũ ũmwe ũcokaga gũka, tugaga na Gĩthũngũ aftermath ya magongona kana sherehe rĩ, nĩ mũndũ kũmenya atĩ jukumu ciarĩ oho January. Ta rĩu ndware mũtumia wakwa ndĩmũtware South Africa, tũthiĩ Cape Town kana Durban, no menya ndĩna ciana thomithagia, ndĩhagĩra bithi. Niĩ njĩraga andũ na andũ monaga niĩ, although niĩ ndiciragia ta andũ a kawaida, nĩguo njĩraga andũ na mũthenya ũrĩa ngeciria ta andũ a kawaida, no njĩre Mwathani andute thĩ ĩno. Niĩ am unique, niĩ Ngai anyũmbire ndĩ kĩbico. O ta ũrĩa njĩraga andũ, kwa Pope, Pope nĩ ũmwe na nyina arĩ na ciana ingĩ, koguo matitagwo Pope marĩ atano mũciĩ. Na kwa Archbishop no kũrĩ andũ angĩ na matitagwo Archbishop. So mũndũ ambe, the first thing nyambaga kwĩra andũ, Mũthoni wa Keba, nĩ atĩrĩrĩ, andũ matikonage mweri wa December tarĩ mweri so special. Ũhana January, February, March na April. Na o ta ũrĩa ũrĩhaga rent, kwa mũhano, January na ũkarĩha rent February rĩ, noguo ũrĩhaga rent December, noguo ũrĩhaga bill cia thitima na cia maĩ. Koguo njĩraga na rĩu ũngĩranyonire ngathĩti ĩmwe ĩranjĩkĩrĩte ĩkahe page ng'ima rĩrĩa ũrarĩ holiday, na ũngĩenda copy nĩ ndĩkũhe. Nderire andũ makĩmaka mũno, ngĩmera mũtumia wakwa nĩwe nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo, nĩtũgĩaga na cabinet meeting na gwitũ mũciĩ, na nyambaga kwĩra ciana maũndũ mothe marĩa marĩ kũrĩa nja nĩ mega, nguo njerũ nĩ njega, kĩratũ kĩerũ nĩ kĩega, no tene mũtirathiaga njaga. Mwambe mwĩyũmĩrie na icio cia tene. Ningĩ niĩ ona ti kũmĩria icio cia tene. Njĩraga andũ mũciari mũgĩ abangaga tene. Ĩndũ amenyaga December nĩ ĩgoka, ndũgũre September rĩrĩa gũtarĩ na demand ĩrĩ igũrũ. Nguo ĩrĩa yendagĩrio 10,000, December yumaga 1500. Nĩkĩo iguaga tũkiuga ũgĩ wĩ mbere ya hinya, na maandĩko marauga tũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya kĩ ya thĩ. Wakorwo nĩ mũtumia, akorwo nĩ mũkabanga mũthiĩ ta South Africa, nĩguo njĩraga andũ ambĩrĩria kũbanga mbeca mahinda maya. Rĩu maũndũ marĩa andũ mekaga, niĩ wa mbere ndithondekaga resolutions. Ngwĩciria nĩ kĩũria kĩu nĩ ũkũnjũria. Arĩa ũiguaga magĩthondeka resolution na makona kĩndũ gĩtagwo short term dreams ta cia nyamũ ĩtagwo ngi. Niĩ njĩraga andũ nĩ kũ review reviewaga plans ciakwa, tondũ akorwo ndĩrakaga nyũmba ya mĩaka 5 ndĩnathira na thikũ 365, kuo mwaka ũrĩ oho. Angĩkorwo yarĩ 5 year strategic plan kana mĩaka 5 ya kwĩbanga yarĩ oho. Wakorwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciakwa bithi, ngwĩraga ndĩ ciana nyingĩ mũno, mũtumia wakwa arĩ ciana nyingĩ mũno, no nĩtũraigua nĩ twambe tũkinye ciana hau, tondũ no cabinet ĩgĩthiagwo na ĩkahĩtũkia section ĩyo. No ngona Wĩna mũndũ cigana? Andũ matigage kwĩhithaga atĩ harĩ Mwathani tĩngĩheana ciana mũndũ akĩmenyaga kĩrĩa ikara. Ũcio nĩ ũrimũ. Ngai Ngai heanaga, njĩraga andũ ti ũndũ ũtũmaga njigue na ndauguo, with all due respect ya Archbishop arĩ haha, njuge atĩrĩrĩ, ndũgĩkorwo ciana ciaku cia mbere inya nĩ ũrastruggle gũciteithia gũcihe irio, ũcoke ũgĩe kangĩ, ũrimũ. Na Ngai nĩ akũhete meciria na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩraga nĩ thiĩte cukuru ya theology. I did theology for 3.5 years. Ndathomire theology mĩaka ĩno na nuthu, no ngiuga ndigwĩkĩra ũkara ngĩtigĩra bishop tondũ ngathiaga kuo magakĩhe gĩathĩ na maũndũ marĩa mangĩ. No maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ngwĩre ciugo cia bata mũno, mbuku ya Thimo 13 mũhari wa 11, atĩ ũrĩa ũigaga kanyamũ kanini gwake, he who gathers money little by little makes it grow. Koguo Mwathani aratuta kuma kĩambĩrĩria mũndũ aigage kanyamũ kanini kanini nĩgetha gwakinyanĩria matanya maku. So ũhoro wa resolutions na ũhoro wa mathĩna marĩa mokaga thĩinĩ wa relationship nĩ andũ erĩ gũkorwo gũtirĩ ũmwe wonirie njĩra, na itumumu igĩrĩ itingĩka atĩa. Koguo no nginya kũgĩa either mũthuri akorwo Ngai amũhete knowledge nene mũno ĩrĩ igũrũ, kana ona mũtumia no akorwo na knowledge ĩrĩ gũtirĩ na thĩna ĩrĩ igũrũ, mwĩrane ona akorwo nĩtũgeka maya rĩ, twĩna jukumu ici. Arĩa mathũkĩtie relationship ciao nĩ arĩa matebangĩte na matarĩ na kĩndũ gĩtagwo point of reference. Na niĩ njĩraga andũ magatheka, ngamera, njĩraga andũ na tinda ugire gĩthomo kĩu nĩ mũthũngũ augire, nĩ ngũtaũrĩra eroreri aitũ a Kameme TV that your failure to plan does not constitute an emergency on my part. Atĩ nĩ Gĩkũyũ atĩa? Gũkorwo ndwebangire na bithi ya mwana waku rĩ, tiga kũmĩtua emergency harĩ ni, tondũ ndiakĩrĩho mũkĩheo mwana. Ndũĩ na ti ũndũ wabataraga MC kana igongona, nĩ ũndũ warĩ wanyu inyuĩ mwehithĩte harĩa mwana. Ithuĩ tuona maciaro ma decision yamĩkĩirwo harĩa yamĩkĩirwo. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ĩyo nĩyo ĩtagwo philosophy. Twarĩkia hau, mwĩrori wa Kameme TV, no ũcangĩre ndereti ĩno na namba ya 21182 kũrĩa mwena wa Facebook page ya Kameme TV. Twĩ live gũkũ DSM Place nĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo kĩũria kĩrĩa ũgũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ Kĩbico, kũrĩ Catherine wa Karinda, kũrĩ niĩ kana kwĩ ndagĩtarĩ Harrison Ng'ang'a, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Koguo tũtigũikĩtie nja, thiĩ na mbere na ũkĩnjĩra kũrĩa ũkĩrĩ, kũrĩa ũrerorera tabarĩra ya kwĩbanga. Macambĩki maitũ kũrĩa guothe mũkĩhunjĩte, a Catherine wa Njũgũna, acami wa Karua ka Mũnyaka, na nĩ nguoya thimũ nĩgetha tũkĩmenye mwaka ũragĩgũtwara atĩa, wambĩrĩirie atĩa. Na Bishop nĩ atũrehire ũhoro wĩgiĩ ũiguano, na no kohihe mũndũ ũrahĩtanirie na nginya mũthuri wake ũrĩa menake nyũmba. Bishop, ti surprise atĩ gũkorwo hena mũndũ mataranĩire na mũtumia wake thaa ici, na rĩngĩ athuri nĩ they are scared tondũ matirenda kũgurumũrwo na expenses gĩtiribũ gĩkĩ kĩa January. Rĩu rĩ, athuri arĩa marehitha na makaigua nĩ maracokea, nĩ maraigua nĩ megwĩkũnja rĩ, megwĩkwo atĩa? Rĩu niĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda kuga nĩ mũndũ ambe amenye atĩ gũtirĩ biacara ũngĩruta wega kana ũhunjie ta nĩ ũguo ũhunjagia wega kana ũthome wega kana ũrute wĩra wega wĩna mũndũ ũrakũnegenera continuously. Suleiman augire atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũrakũnegenera kaba ũthiĩ ũikare kona ya bũrũri kana ũikare wilderness. Ĩ gĩthaka gũkĩra gũikare rumu ĩmwe na mũtumia ũranegena. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũtumia waku nĩ wamũcetire anegenage, nĩ ũrĩa ũmũhihinyĩte, hatirĩ hĩndĩ ũngĩgacĩra. Marakara ma mũndũrũme mathiaga moko. Koguo arakara mũndũrũme nĩkĩo wonaga Nĩekũhiũkĩrwo. Akiuna indo raithi, ũkona nĩ eka accident tondũ moko make nĩ mathira. Tondũ rĩu ũrĩa ngĩũria mũthikĩrĩria, nĩ harĩ mũndũ hihi ũrakũnegenera, mũndũrũme ũrĩkũ ũngĩgacĩra na nĩ aranegenerwo? Na nĩkĩo tũkinyangaga kahora, tondũ thĩ ĩno ti itũ. O ũrĩa ũrahatia andũ aingĩ, noguo ũranegenerwo nĩ andũ aingĩ. Ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũnene na mũndũ angĩnegenerwo nĩ andũ aingĩ. Ona ũngĩkorwo wĩ mũgĩ atĩa, mũndũ nĩ atuĩkaga mũkĩgu tondũ nĩ ũrĩ na mũndũ ũrakũnegenera. Ta rĩu, for example, angĩkorwo wĩ mũciĩ rĩ, na kuma rĩrĩa wahikanirie ũtũire ugaga nĩ ũgathiĩ kwa mũtumia, nĩ ũgathiĩ kwa mũtumia kũrĩkia, nĩ ũgathiĩ kwa mũtumia kũrĩkia, ĩ nĩ kau nĩ gakurubu ka bamĩrĩ wathondekire gakũnegenagĩre. Atĩ nĩ aragũrire ngari ĩngĩ na ndaririkanaga gũka tũgũkĩona ũrĩa kũmateithia. No ciana maragĩa. Rĩu inegene rĩu nĩ rĩũru mũno, rĩtũmaga atumia marware nda. Inegene rĩu rĩtũmaga mũndũrũme agĩe na mũkosi. Wambĩrĩria ũndũ mũnene ũgathuthĩka moko-inĩ maku tondũ nĩ weigĩire tũmũndũ tũhana caitani tũranegena o mũthenya. Maigua mũtumia waku nĩ aragĩire kana kangĩ, handũ ha makene manyite kana ũgeni gatagatuĩka kanene. Andũ aya manenehaga mũno aingĩ rĩ, nĩ kũnyitwo manyitirwo ũgeni wega. Gĩkũyũ kĩanenehire tene tondũ mwana aciarwo nĩ augagĩrwo ngemi. Rĩu ũmũthĩ tondũ matiugagĩrwo, tũrathiĩ tũthiĩte na thĩ. Ũraigua mũndũ nĩ agĩaka na hurũka. Mwana ũrĩa anyitwo ũgeni na gĩtĩo, no rĩu ũmũthĩ ciana ciraciarwo na inegene. Ona ũngĩ nekũria rĩu rĩ, kĩrĩa atĩ nĩ wagĩa kana ĩ karĩkũ, nĩ kairĩtu, nĩ mami. Hey, ũkaigua inegene rĩrĩa rĩanegenwo, kamũndũ kau nĩ kahingĩrwo karĩ o kanini. Rĩu mũndũ nĩ endaga kũrora atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ bishop, nĩ andũ aigana manegenagĩra? Andũ acio manegenagĩra nĩo maninaga hinya, hana ta mbaruni na no maratheca theca o hanini o hanini. Rĩu ona wageria kũmbũka ona wĩra-inĩ ta gũkũ, mũndũ angĩthondeka tũthu tũingĩ no ariuma, ona angĩkorwo arĩ mũnene atĩa, inegene rĩu ndangĩrĩtiria. Kaĩ mũndũ ahota, ona ũngĩigua akiuga mekũnegena mũthenya makome ũtukũ, no ariuma. No nĩ mũhutia handũ. No rĩmũhutia na harĩ handũ nyendaga gũthomera andũ itana. Tũthomere. Gũcokeria harauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ithuothe nĩ twĩkaga mahĩtia kaingĩ kaingĩ, no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtahĩtagia na mĩario yake, ũcio nĩ mwagĩrĩru biũ na nĩ ahotaga kũmenyerera mwĩrĩ wake wothe. Mũndũrũme ũramenyerera mwĩrĩ wake wothe amenyagĩra, ũngĩmenyerera haha tu, mwĩrĩ waku wothe nĩ wa wĩiga standard. Ĩno nĩyo steering ya mwĩrĩ. Ngari ũngĩnyita kĩbara wega, nginya gĩchunjui gĩgũthiĩ wega. Koguo naguo mwĩrĩ, steering nĩ ya kanua. Ũngĩmenya kwarĩria mũtumia waku wega, tigana na gĩcunjui gĩgũkũrũmĩrĩra kũrĩa guothe Gĩgũkũ- ũgũthiĩ na ndũgwĩka ajali ya Atĩ nĩ mũciĩ. hau, Bishop, Hau nĩ nĩ ndwa- Jakubu 3 mũhari wa 2. Jakubu 3 mũhari wa 2. Steering nĩ kanua. Yes. Karira andũ mare atumia mareyũria atĩrĩ, hihi mũciĩ ngwaga kũnegena nĩkĩ? Rĩu athuri nĩ marĩrio wega nĩ biũ, no mũtumia wĩ harĩa iga atĩ ngwaga kũnegena nĩkĩ na mũthuri ũyũ kuma athiĩ mweri 26 2023 aracokire mambura mathira? Na ciana ciĩ mũciĩ twĩ nacio haha. Mũtumia akarigwo atĩ ena ruo ngoro na nĩma mũthurie hau egwĩka atĩa na ndemũhũra. Haya, reke twanjie o harĩa twendanire. Kaingĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũthoni, kũu wahikire kana kũu ũhikĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ wagũtwarire kuo. Nĩwe wetwarire. We Na nĩwe nĩ- wethurĩire. Ũngĩerirwo ndũgathiĩ rĩ? Koguo nĩ njugaga atĩrĩrĩ, kũu wethurĩire rĩ, ũgĩe na ũgĩ wa gũikara kũu. Nĩguo nĩ athire mweri 26 wa December, no na kũu mbere mwarĩ atĩa? We nĩwe ũkũmenya mũndũ waku ũrĩa gũthiaga, ũmenye mũndũ wakwa gwakinya wona Dithemba yanunga nĩ gũthiĩ athiaga. Koguo ũkamenya mwaka ũyũ ũkĩanjĩrĩria January thaa ici, ngũ make sure nĩ twaria na mũthuri ũyũ, nĩ twabanga nĩgetha 26 December akiumĩria rĩ, tũkorwo nĩ twĩbangĩte. Na nĩ njugire atĩrĩrĩ, mũthoni, tũkĩbanga mwaka witũ, tũbange ngwatanĩro itũ na Mwathani. Na ndoiga ũrĩa Daniel oigĩte atĩ arĩa moĩ Ngai nĩ mekũgĩa na hinya and they will do exploit, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũhagaranĩte ũkarema Mwathani. Koguo mũtumia ũrĩa tũngĩhota gũtĩmu njamba ici nĩ kũhoya. Bishop uga kanua rĩ, nĩko kĩbara. Maru maitũ rĩ, nĩmo matũmaga maũndũ mathiĩ. Atumia Na koguo mahoe. nĩ tũkwenda gwĩkĩrĩra mũno mahoya, tondũ njugire kĩhiko kĩarĩ idea ya Ngai. Koguo nĩ tũkwenda Ngai na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kĩhiko, nĩ tondũ by the way, gwa gũthiĩ nĩ kũingĩ. Na tũirĩtu kũrĩa barabara, Mũthoni, eke ngwĩre, twathire tũtarĩ kĩndũ. Tũtherete. Tũtarĩ kĩndũ. Tene tũigaga mekĩraga kura kwa macho, rĩu mathiaga matarĩ. Rĩu koguo thũ nĩ nyingĩ, no wona twahoya rĩ, wona twahoya rĩ, roho wa Ngai nĩ ũgũka, nĩ ũkũnyita ũyũ. Koguo we ũrarigwo gũgũthiĩ atĩa rĩ, ririkana we nĩwe wethurĩire. Gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, "Learn to live with the choices you made." Koguo Choices the choices have consequences. Rĩu akotie consequence, tondũ we nĩwe wa na reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga. We nĩ wa tarĩu ũngĩarokire na njĩra nima wa kanitha wakwa nyuaga biũ, ngĩmũria nawe mũkĩmenya na twanyuaga nake. Koguo ndĩramwĩra atĩ ũgwĩka ũguo ĩ, ũmũhe ga time, onake nĩ akanyuũko, nĩ agoka. Koguo nĩ ũkũmenya atĩrĩ, harĩa twanjire gũtuma gĩkaburi gĩkĩ kwahanaga atĩa. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mathĩna mothe rĩ, no mage gũkorwo na solution, no mathĩna mothe nĩ mamanĩjagwo. Koguo we nĩwe ũkũhoya Ngai, no hoe mũtarani wa gũgũtara, na Roho Mũtheru nĩ mũtarani mwega na nĩ mwarimũ, nĩgetha akũrĩra gũgũtuĩka. However, no wega tũkaririkana atĩrĩrĩ, kana nĩ gaciarirwo nĩ mũthuri na mũtumia. Na Bishop, with due respect, aya maciaraga mĩeri 9 mbere. He mũndũ anjĩria, "Man is ever pregnant." Maciarire mĩeri 9 mbere. Forever. Koguo kana kau gakomire nda yakwa mĩeri 9, no mũthuri nĩ arĩkĩtie kena niĩ. Koguo mũtumia amenye we mũgongo waku o ũguo wĩ mwariĩ nĩ ũgũgakua na nĩ ũkwaka mũciĩ waku, na ũririkane twana tũtũ na tũtuĩke atumia ogĩ, tondũ atumia toguo twerwo nĩ kĩbico, angĩ marakarĩte matiĩkĩrire nguo njerũ, matiathondekirwo njuĩrĩ, macio mothe nĩguo ndwekirwo, no ciana nĩwe warehire thĩ. Koguo tũcokie ũhoro wa kũmenya atĩ kana gaka nĩ Ngai waheire, na andũ nĩ mararĩa maheo twana, koguo tũgatungate na tũkarere wega, na gũtirĩ njogu ĩremagwo nĩ mũgongo wayo. Yes, he kĩndũ kĩa mwanya mũno ũtangĩhĩtia kwaria ũhoro wakĩo hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa January, kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca, mbia, na nĩcio kwa ndagĩka nini cigana ũna tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, nĩ tondũ akorwo he kĩndũ kĩrarehe thĩna ndũĩ mũthĩ mweri 20. Rĩu January yanjagia kwĩgucĩria haha harĩ arĩa ĩgucagĩria kũrĩ kuma 20 kũhũra kona ĩno ya na no wega tũgĩ protect mĩciĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ya mbeca cikĩrĩ kuo cikoraga andũ, na nĩ njũĩ ĩyo nĩyo raini yaku, bwana Kĩbico. Yes. Twanjĩrĩrie hau ũhoro wa mbeca na gũbanga, nĩ ũndũ wa mũthuri ũhetwo pressure harĩa, nĩgetha tũgĩkinya mwaka ũngĩ ndakanaheo pressure, nĩgetha mũtumia wĩ harĩa mũciĩ ũrahe mũthuri pressure nĩ ũndũ wa mbeca, kana mũtumia wĩ harĩa nĩ single, ĩ tondũ kwĩna atumia aingĩ mũno single, ona youth aya maratũthikĩrĩria mamenye ũhoro wa gwĩbangĩra mbeca. Thengiũ, Mũthoni wa Keva. Niĩ wa mbere nona niĩ ta ndĩna stress, niĩ ngwĩciria ũranyonia noguo wanyona kinya mwaka ũyũ. Yes, ũkĩnjĩria nguo gũraciarĩire andũ rĩrĩa kĩrĩa. Na reke ngwĩre, na ũrĩa njĩkaga mĩeri ĩrĩa ĩngĩ na mũtumia wakwa no arute ũira, noguo ndĩreka ũmũthĩ ũyũ. No thengio nĩ kũhe forum njũke ndĩmathomithie, tondũ maandĩko maugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ki, nĩ kwaga ũmenyo, na tũkiugaga, "Know the truth and the truth shall set you free." Wa mbere, Mũthoni na arĩa tũrĩ nao kinya kĩrathi kĩa ũmũthĩ, harĩ ũndũ ũmwe njũragia andũ kĩũria kĩhũthũ mũno: ndũnaciarwo ũmũthĩ wekora ũrĩ mũgima. Koguo mũtũrĩre ũkoragwo ũrĩ process. Mũtũrĩre ti event tũrandĩkio ũhiki wa my sister haha na tũrĩkie ũhiki. Maũndũ ngwĩrire atĩrĩ, Mũthoni, wa mbere nĩ kwamba kwĩyũria kĩũria kĩgima: wonaga mbeca cigana? Gũtiramakania kana nĩ December, kana nĩ September, kana nĩ January. Nyonaga mbeca cigana? Nyonaga 10,000. Nĩ maũndũ marĩkũ njĩkaga? Njĩkaga maya, na koguo na mweri ũngĩ wa February nĩ ngeka, na employer ndakahe mũcara mũnini mweri wa kerĩ, tondũ thikũ nĩ 28, akandĩha ũrĩa andĩhaga mweri 30 na mweri 31. Koguo mũcara ũrĩa ũkaga nĩ menyaga ciũkaga mbeca cigana. Na wa kerĩ, angĩkorwo itinjiganaga mbeca mweri wa January kinya February rĩ, ona December itikanjigana. Nĩ gũgakinya handũ nyambe ndũgamie maũndũ mũtũrĩre-inĩ nĩgetha gũtuĩke December nĩ kũgacĩra mũno? Aca. January ndĩkoragwo ĩrĩ ndaihu. Niĩ harĩ niĩ January yakwa no ta mweri ũngĩ wa September kana wa October. Na njĩre andũ, wamenya kĩrĩa, kwa mũhano rĩ, no nginya wambe wĩte kamũcemanio, wĩyũrie atĩrĩrĩ, mbeca ici nyonaga rĩ, ndĩcibangagĩra atĩa? Ũndũ wa mbere, kinya thirikari itũ ona ĩrĩ na mbeca iria ciothe ĩtũrengaga magoti, na nĩguo ĩrĩ kĩo gĩa gũtũrenga magoti, nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo budget. So mũtungatĩri, the first thing, ũndũ wa mbere harĩ mũndũ wothe ũranjigua na ũranyona, na mũnyite wega, tondũ niĩ Mũthoni nĩ ngũririkanagia kaingĩ, ngakwĩra ti gwĩtĩa, ngwĩraga graduate na maita 10, thiĩte cukuru, thomete mĩaka 20 Gĩthomo. university. Ĩĩ, na ti gwĩtĩa, na niĩ njugaga nĩ gũthoma na ngakĩhĩtũka, na ngwĩraga thomeire university iria ũkĩmenyaga nĩ ũciũĩ, na mũrĩrori ũmenye ũũ. Ndĩrakwĩra ũndũ njĩkĩte, na niĩ njĩraga andũ na gĩthũngũ, ĩno ti hypothesis, ĩno ti statement, a hypothetical statement, ĩno nĩ kĩndũ gĩkĩtwo gĩtwarĩtwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo process, gĩkarorwo, gĩkamũrĩkwo, gĩkoneka nĩ kĩndũ kĩngĩrũgamia the test of time. Ndĩmwĩre ũũ, budget, ndauga bũrũri witũ nĩ ũbudgetaga. Mũthoni wa Keba, angĩkorwo Kenya nĩ budgetaga. 2.7 trillion shillings na ndibudgetaga nĩ gũkorwo na mbeca moko-inĩ. Budget ĩkĩmenyaga ũyũ nĩ akarĩha igoti rĩake, mũtungati nĩ akarĩha, nĩ ũkarĩha, makamenya on average rĩ tuonaga 1.2 trillion shillings, koguo twĩna deficit ya 1.4 trillion. Kĩũria kĩambagĩria kwĩũria atĩrĩrĩ, kuma hau ici ingĩ mbeca igeka atĩa, ikoima kũ? Ndauga angĩkorwo nĩ wagire mbeca cia kũigana January rĩ, ona February na March rĩ, gũtirĩ kĩama gĩkaringwo mweri wa December, na miracles don't just happen. Ciama itiringĩkaga o ũguo. Harĩ kĩndũ gĩtagwo expectancy theory, nĩguo tũkũhunjagĩrio nĩ mũhunjia ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Mũthoni, rĩrĩa mwaka ũcio ũngĩ warĩ gũkũ ndonaga ũrĩ mũingĩ mũno, rĩu ndona nĩ wahũtha. Koguo rĩrĩa wathire kũhe mũndũ ũcio wĩtagwo ndagĩtarĩ, harĩ kĩndũ akwĩrire gĩtagwo EDD, expected delivery date. Nĩ akwĩrire mũthenya ũrĩa ũkaheo kana, no ũkĩambĩrĩria kwĩbanga. In fact, ndwebangire, wathiĩ thibitarĩ mũthenya Ngai nĩ ndoka kũbataraga atĩa, na ndaigua mwana taroka nĩ kĩrai kĩenda gũka nĩ napi mwathani gwĩkaga atĩa. Rĩrĩa wamenyire nĩ maũndũ nĩ mathiĩ ũrĩa mathiĩ rĩ, wambĩrĩirie Nĩguo kwĩbanga. kũgũra tũkuo. Of course, wambĩrĩrie kwĩbanga na maũndũ maku. Nĩcio mbeca ciendaga Mũthoni na ngũthomithie. Wa mbere, ndũga compete na Catherine. Niĩ tũngĩthiĩ ngore bara wĩna ngari yaku ũgĩteng'eria rĩ, nditeng'eragia ngari yakwa, tondũ rĩrĩ tũtiumire kũmwe, tũtigũthiaga kũmwe, tũtirĩ fire brigade, tũtirĩ ambulance in the first place. Ndakĩongerera maguta ndake accident thiĩ naku. Koguo naguo ũhoro wa mbeca wendaga atĩrĩrĩ, wĩte mũcemanio gwaku family. Ũngĩthiĩ akaunti yaku Mũthoni ĩna 5 mirioni na yakwa ĩna 3,000, ndingĩ budget nĩ ciaku 5 mirioni. Mũndũ abudgetaga na iria nĩcio moko-inĩ. Wa strike budget. Strike budget. So budget comes first. Wa budget wamenya maũndũ maku, this is the income, ĩtagwo income and expenditure statement. Ici nĩcio iraingĩra, maya nĩ mahũthĩro. Hau nĩho kĩongo gĩaku yambagĩrĩria kũhingũka. Ngabatara kĩ mahinda mana? Mwana ũyũ abataraga 5,000 gũthiĩ thukuru, ũngĩ 3, tũrĩaga 2,000, tũrĩhaga maĩ maya na kũruta mũhothi na ndanaguo tithe, naguo gũkinya bishop na nĩngwĩraga maita maingĩ. Waiga ũhoro wa budget. Budget which includes also tithe. Yes, tithe ho. Rĩu hau ha budget nĩho tũkwamba kũrũgamĩra nĩgetha bishop, tondũ ndake akĩrĩ haha nĩgetha akĩarĩria athuri, tondũ niĩ nĩ kwagĩire mbia cia athuri na cia atumia. Ehe, hau nĩ ngũka. Mbeca rĩ cirĩ mũciĩ rĩ, Ciĩ mũciĩ- nĩ citũ. Nĩ citũ ithuothe. Nĩ citũ. No rĩu cia rĩ- mũtumia nĩ ciake. Reke twambe tũkunde maĩ nĩgetha tũgĩcokereria, tũcoke na bishop, tũcoke harĩ we Catherine, tũthiĩ na mbere wanarika budget nĩ njũĩ tũgũgĩthianga. Thank you so much, mũrori wa Kameme TV. Twĩna Bishop Harrison Ng'ang'a, na ndĩna Catherine Karira, ndĩna ndagĩtarĩ Kĩbico, niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kefas. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga ĩmwe kwa ĩmwe. Nyandĩkĩra kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 21182. Kameme TV Kenya mwena wa Facebook he page twĩtaga Kwĩbanga na Kameme TV, na tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere.